Kiroko kia umuthi barabara-ini ya kuma Olkalau guthii mwena wa Nyahururu nirio ekwirwa yamekorire moko-ini ma maobitha a borithi mwena wa Jua Kali tauni-ini ino ya Olkalau. Ni gicanjama kiguciriirie muingi wa itura riri, mutumia uyu agitariria uria akuranire ngari ino ni ya mumwandiki. Riu hindi ria ndorire ngari namba cia mwisho ri ndona KCY 668 ero ndamenya niyo na ndamenya gutikoragwo ero maita meri. Koguo ni ndekirie mburi ndauga mbu na wandu moka kurigwo ni kiru niguo ndimerire tigai guka hari ni tengeria ngari ya nyina amaci ni beria na ni beria. Teresia Muriithi uria niwe mwene ngari ino aroiga airo ngari ino yake tariki 8 mweri-ini wa kanana, undu uria wamwikirire kieha muno kuona ni ngombo akuite niguo amigure. 2020 koguo iraninite o mwaka umwe tu ngoretwo ngira Ngai ngari iyo anjokerie na muno ngoretwo ngira Ngai andeithie kumenya andu acio magire na courage ya gutonya kwa mutumia wa ndigwa because I am a widow. Andu acio magire na courage ya gutonya gwakwa nigetha moke majite na nigetha makue kiria Ngai ahete. Arauga makoretwo makimitha kwa ihinda iraya, indi mihango yao ndiri yaciara matunda nginyagia muthenya wa umuthi riria thikũ 40 cia ekwirwo aya ikinyire. Maatakire from behind koguo ndiamenyire andu acio nia na magicoka makidragi ndurite nyuaga ndawa, ona thaa ici no ndiranyua ndawa, ona ndagitari ni anganitie gwikira mask tondu ndekira mask ngaromboka guku guothe. So the greatest lesson I have learned today, it is not that the vehicle is back, but that there is a God in heaven, a God that answers prayer. Gikeno giake gitinahithika na kuria acokeirie ngatho maobitha a borithi ni undu wa wirutiri wao munene hari kung'ethanira na aici aya. Tondu ni moire ikinya mamihita ri, Ngai ni atumatumio ni umuthi, Ngai amarathime na Ngai ndakanariganirwo nio. Ndingiriganirwo ni gucokeria andu aria monire ngari iyo ngatho, Gerard nyina wa Gitonga na andu aria maikaraga plot iyo makomborete plot iyo yakwa. Giko giki gitigite muingi wa guku gegete na kuria makumithitie woici uyu. Ndira gikeno ikenete Ngai ni ndirakena tondu ni ho ndiaga riu ningicokeria thirikari ya Njororoko ngatho na tondu maugaga ati thirikari ndirutaga wira, ino itu ni irutaga wira tondu ya Karau niyo yatunyitira ngari ino. Ekwirwa ya mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Olkalau riri naguo thuthuria wambikitwo. Kuoneka kwa ngari ino ni undu urehete gikeno kuri family ino, riu muingi ugithingatwo gwitikira kuria thigino yao. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau thiini wa kaunti ya Nyandarua, nie nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.